we mwega ringi tumana kariko atuona cihanda thaa 10 niguka na matemo ma mohoro nimo maya njitagwo wa weru wa Nyambura. Minister wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi augite ati gutigokorwo no nyihu wa maguta bururi-ini ona bara gatagati ka Amerika na Iran igithiaga na mbere. Ni oritie muingi ndukamake tondu gutigokorwo no nyihu wa maguta ona gutuika ni ahete mukana kambuni cia maguta iria augite cia gukorwo ikihitha maguta niguo icoke kumendia goro. Augite kambuni iria ikunyitikana ikihuthika na njira ino igutacukirio makinya maruru ma watho. There's no shortage of fuel in the country. Our systems, from importation through storage and pipeline distribution to the retail network, are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns. For instance, there's no need really to go to a petrol station with a jerrycan and buy, for instance, petrol. First and foremost, it's very, very unsafe. Very, very unsafe. Secondly, it also risks compromising the quality of the product. Thirikari iraneire guthie na mbere kunyitirira mubango wa kuhe andu akuru kigine gia ciringi 2,000 o mweri ciana cia ndigwa na aria mari na mawathe. Uu ni kuringana na murugamiriri munene wa mubango wa Inua Jamii Moses Kamau akiuria ikundi ici kwihuga na turia nime turia tuthondekete ikundi na gwitwo thirikari niguo kumakungia wara na muthiaini kumaiya mbeca. Kuringana na Kamau, thirikari irarekereria kigine gia ciringi bilioni 3.5 mbeca iria irateithia andu matanyiheire milioni 1.7. O mweri turariha 3.5 billion kuri andu aria othe akuru 1.2 million kwina ciana cia micire-ini ciana cia ndigwa around 450,000 na micii kana households iria ciina ciana kana andu aria mena mawathe kindu ta 70,000. Koguo ni in total twina andu milioni 1 kana milioni 1.7 aria turariha mbeca ici na tumarihaga every month. Ereno ya social media andu ni mahenagio na maundu maingi na kuria gikundi gikoretwo kiyumiria kuchigano na hituku makeita Inua Jamii Foundation na tukwenda gutariria andu aitu kiu ti gikundi gia thirikari na gitire handu gitanitio na Inua Jamii program ino tuyanaga mbeca cia o mweri cia Inua Jamii ni andu marenda ni turia nime ni andu ni mikora ni andu marenda kuhenia andu aitu na koguo riria wona message te watumirwo ndukahingure link iyo raheo kana wiyandikithie inene we ithuĩ rĩrĩa turanda kwandĩkithia andu tuthiaga kwa chifu kana kwa assistant chief kana tugeta andu baraza tukamandĩkithia gutari na kuhitha andu othe makorwo. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo augite thirikari ni yambikite mubango wa gutigirira maabitha a borithi ni maheo matonyo mena kamera undu uria ukugacirithia uigiririki wa maabitha a borithi. Oho Omolo augite ati thirikari ni thiete na mbere na gukinyaniria mendekithia ma kamiti ya Maraga. Gitonga wa Wambui enohoro makiria. Areta njira ya kugacirithia thayo na gukinyaniria kihoto bururi-ini. Ruhonge rwa ugitiri wa thiini rugite ni rwanjitie mubango wa gutigirira maabitha a borithi ni maheo matonyo mena kamera undu uria uguteithia kugacirithia uigiririki ruhonge-ini ruru. Body cameras for the police. The other day you saw the team at KRA, the customs guys have introduced it, and I think this is progressive, and more use of technology to help us secure the country becomes very important. Igoro waguo mwandiki mukarure modomoro augete ni marageria uria mangihota niguo gutigirira mbica cia CCTV ni ciahuthika ta uira wi norito na mukinyaniru magoti-ini ma bururi. Need to
better capture the evidence that we go with to court, that we use for prosecution, how to utilize this, but also to work with the private sector, because you have private sector investments, people have CCTVs in their premises, which would help us to manage, to better manage crime. Oho Omoro augete thirikari ni ikinyanirie gicunje kia 55 hari igana kia mendekithia ma riboti ya maraga neria yombitwo ni President Ruto imurike mathina ma ruhonge rwa borithi makiuga gukinyanagiria na riu borithi ni mongereirwo mucara maita meri na oho waki wa nyumba makiria ma 5,000 cia borithi ni urathie na mbere. We have a housing gap for institutional houses of more than 50% across the 3 services, with the NPS worst affected. As it is, we have more than 5,000 housing units that are under construction across the country. Igoro waguo Omoro augete thirikari ya President William Ruto iguthie na mbere na gukinyaniria mendekithia maya ndemwa kwa ndemwa niguo kurumbuia borithi aria matungatagira muingi na wendo munene. Handu-ini ha Inooro TV njetawo Gitonga wa Wambui. Komishoni ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni tabanitie mungururio wa wabici-ini cia kaunti ya Embu kurumirira kiria kirerikana ni uheani wa kandarathi ya makiria ma ciringi milioni 95 mugaru na watho. Maafitha aya maugite MCA atatu na heani a kandarathi atare kuma bunge-ini ya Embu nio mahutitio ni mungururio uyu. Ikua Wambuci niwe wina ndeto na makiria. Komishoni ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ni cereire makiria ma micii 8 ya MCAs kaunti-ini ya Embu makihitana na MCA aria makuruhanitio no heani wa kandarathi mugaru na watho. We are here because of allegations that some county politicians, the MCAs and some members of the county government have been engaging in conflict of interest, in that some contracts have been awarded to them, and also there is abuse of office. Kuringana na murugamiriri wa commission ino gitaro-ini gia Central Japheth Baitharu, MC atatu nginyagia riu nio marathuthurio hamwe na aruti wira a bunge ino kuria makiria ma kambuni 11 cikuruhanitio na kuheo kandarathi ici. 11 companies belonging to officials of some county government officers and some MCAs. We have done raids in 8 homes of various county assembly members. We've done a few for county government officers. Kurerikana makiria ma ciringi milioni 95 nicio cikuruhanitio na kandarathi ino. Our preliminary findings is that the officials had used companies which they have beneficial interest to obtain tenders from the county. Gukiri uguo Bitharu akiuga ni marikitie kungania fairo na maratathi maria marateithiriria gutabania uthuthuria Baranginyo, akiuga kuri na unyitaniri mwega gatagati ka maafitha aya na thirikari ya county ya Embu. So far we have collected some documents that are pointing us towards that direction, and in the due course we'll be able to inform further action, but we cannot say much at this time. It's very preliminary. Handu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wambuci. Mihango ya urigitani thibitari-ini cia muingi Laikipia ni therarite ni undu wa mugomo wa atungati arwaru uria wambiririe mwambiririo wa kiumia giki. Arwaru makoretwo magikinyia thibitari-ini ici indi makaga motungata ma urigiti. Thibitari-ini wa Nanyuki arwaru uria makomete kou ni mambitie guthamirio thibitari-ini ingi makiria cia andu kiumbe. Miario gatagati ga thirikari ya kaunti na atungati arwaru ni ringite ihiga undu uria urahotomia igeria ria gucokia utungata wa urigiti toria aikari a Laikipia mamenyerete. Tumekuja hapa hospitali kutibiwa, tumekuta nasi wamegoma.
kuna shida haki, kuna shida. Juu sasa saa hii kama mimi naosha after 3 days, leo nilikuwa nimekuja hata kinonda inanuka. Nikakuta nasi hakuna. Tukiomba mheshimiwa tu uangalie hawa watu wa maana katika Nanyuki ama pengine pote. Utuangalie tu washughulikie mashida zao, warudi kazini waweze kutuangalia. Kitu ya maana ya kushtuka sana ndio nimekuja saa hii kuangalia bibi yangu. Amenipigia simu akaniambia hakuna dialysis leo. Na hii ni shida kubwa sana kwa vile mimi najua hali ya wale watu wanakuwa dialysis. Mimi naomba hii Bwana Irongo. Sasa hii mambo ulisema utatengeneza hospitali. Na hospitali vile iko na shida mingi. Tutafanya nini? President William Ruto hamwe na President wa Mozambique Daniel Chapa atogoretie kigomano kia uigithia wa mabũrũri mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Makiria ma kambuni 20 nicio ciotete kuigithia makiria ma bilioni 2.9 na ici ni dola honge-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe cia honge ici arĩ ũgima wa mwĩrĩ, urimi na wenji-inĩ wa mahiga ma goro. President Ruto oete kanya gaka gucokeria aigithia othe ngatho, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie mĩhang'o-inĩ ya ũigithia na kuga a Kenya marĩ na ũhoti na ũgĩ wa kũnyita itemi maũndũ-inĩ ma wonjoria. Kenya is implementing a new package of cross-cutting policy actions designed to remove long-standing investment bottlenecks and significantly enhance the ease of doing business. We are strengthening tax administration by introducing VAT refund mechanisms for export-oriented firms and providing greater certainty in transfer pricing frameworks, thereby improving liquidity and predictability. Family itanyiheire 250 itura-inĩ rĩa Abori gĩcigo-inĩ gĩa Taveta kaunti-inĩ ya Taita Taveta citigĩtwo citarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo. Rĩu marakaĩra thirikari nene na ya kaunti cimateithie na kũmethera gũrĩa mangĩthamĩra ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mbica cia marĩa makorete aikari a itura rĩa Kimorigo gĩcigo-inĩ gĩa Taveta kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu na gũthararia mĩikarĩre yao. Mwaraho wa maĩ ũhũrĩte to mĩciĩ yao tu no nginyagia mĩgũnda-inĩ na kũmatiga matoĩ gwa kũrora, makiuga maĩ maya maharũrũkĩte kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ Taveta hamwe na kĩrĩma-inĩ gĩa Kilimanjaro. Kama inawezekana tusaidiwe msaada huo, maana hata mashamba yamejaa maji, manyumba yamejaa maji. Kwa kweli tumeumizika na haya maji. Tunaendelea pia kutoa uhamasisho kwa wanajamii wa maeneo haya, kwa sababu haya ni yale maeneo ya chini ya upande huu wa Taveta. Panaponyesha maeneo ya Tanzania, maji yote yanashuka upande huu. Panaponyesha pia maeneo haya ya Taveta, maeneo haya huwa yanapata mafuriko. Aciari maratarĩria kĩagago gĩa ciana ciao gũkinya thukuru wa mũthingi wa Abori, makiuga no nginya mamatware na mamagĩre makiuma thukuru. Wanafunzi wanapata tabu shuleni, hata shule ilifungwa kwa muda wa wiki 2. Mtihani hata kama shule iko na maji serikali haitambui. Kwa hivyo mtihani inakuja tu kwa Kenya mzima. Kwa hivyo nilikuwa naomba pia serikali waingilie kati mambo hili ya mafuriko ya Kimorigo, maana imekuwa ni too much, miaka nenda rudi. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũrauga andũ matanyiheire 800 nĩ mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ matũra-inĩ ma Kimondia, Abori na Kimorigo, na nĩ marabatara ũteithio wa irio na maĩ matheru nĩguo kũmarigĩrĩria kumana na mĩrimũ ya gĩko. So tunazidi kuwahimiza wanajamii wa maeneo haya ili waweze kuenda maeneo ama kuenda maeneo ambayo yako juu ili kuzuia kuendelea kupata hatari zaidi. Kulingana na ripoti ya thirikari, mbura nene ĩrĩa iraura ithamĩtie andũ matanyihire 34,000 kaunti-inĩ 21. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma matemo muthenya wa mũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngatho ciakwa mwĩroreri hwainĩ wa mũthĩ handũ-inĩ harĩa othe twanyitanĩra nao, ĩtĩkĩra ciamũkĩrwo nĩ Mheshimiwa Esther Mwĩhaki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ handũ othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ, rĩu tũragũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro kũrĩa ũkwamũkĩrwo nĩ Ses Jonato Gĩkonyore, DJ Smiles na Nyambura wa Kabui. Mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru
ukumamukira wona cihanda thaa imwe na thaa ithatu cia hwaini. Tugutongoragio ni Linet Mutheu hwaini wa muthi yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.